Nĩ mũciĩ wa waru na iria. Nyandarua nĩ kaunti namba 18 na ikoragwo na mũigana wa andũ 596,268. Mũciĩ mũnene wa kaunti ĩno nĩ Ol Kalou, hau kabere mũciĩ mũnene warĩ Nyahururu, no rĩu Nyahururu ĩrĩ kaunti-inĩ ya Laikipia. Kaunti ĩno ya Nyandarua nĩ ikoragwo na riri wa mĩtambũrũko ya Nyandarua, iria ĩtũmaga gũkorwo na mbura kwa ũingĩ na ũguo gũkorwo na ũtonga wa irio na iria. Mwaka-inĩ wa 2013 aikari a kaunti ĩno nĩ mathurire Daniel Waithaka gũtuĩka gavana wa mbere wa kaunti ĩno na kura 162,418 arũmĩrĩirwo nĩ Peter Githimba wa kĩama kĩa NARC, ũrĩa warĩ na kura 55,896, arũmĩrĩirwo nĩ David Ngugi wa kĩama kĩa GNU, ũrĩa warĩ na kura 19,561. Kaunti ya Nyandarua ikoragwo na aikia kura andĩkithie makĩria ma 250,984 na icigo cia ũmbunge 6 nĩcio Kinangop ya rũgongo na ya mũhuro, iria hamwe cirĩ na aikia kura 85,531, Kipipiri ĩrĩa ĩrĩ na aikia kura 39,074, Daragwa ĩrĩ na aikia kura 41,555, Oljororok ĩrĩ na aikia kura 39,417, na Ol Kalou ĩrĩ na aikia kura 49,807. Ona gũtuĩka nĩ akoretwo akĩhũrwo nĩ ang'etherani ake arĩa maroiga nĩ agondereire harĩ kũhũra njeki arĩmi a waru na iria kaunti-inĩ ĩno, Gavana Waithaka nĩ aretetera na kuga nĩ athondekete mabarabara, thibitarĩ na akageria gũkĩria ũrĩmi wa iria. Nĩ tũretindĩka na nĩ tũmenyete kũrĩa tũrathiĩ, na kahinda gaka gavana arĩho aruga atĩ no kũigia ciĩranĩro na iria ironeka iriganĩire, raia nĩ maroka kũrĩ niĩ kũndirikania nĩgetha tũnyitanĩire nao tũciongerere thĩinĩ wa CIDP make sure nĩ twakũria Nyandarua. Gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ya Nyandarua nĩ kĩgucĩrĩirie ahũranĩri aingĩ, harĩ hamwe na mũnini wa gavana Mwangi Kĩrĩka, ũrĩa warĩ mũnene wa ũruti wĩra wa mũingĩ Francis Kimemia, Moses Ndirango, Simon Kanyingi na George Muchiri ũrĩa nĩ mũtari wa mathabu. Kũringana na ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũruti wĩra wa mũingĩ Francis Kimemia, ũtongoria wa gavana Waithaka nĩ ũrongoreirie ungumania kaunti-inĩ ĩyo, akiuga ũkĩa nĩ wongererekete mũno kumanagia na gavana Waithaka aiyũkia wathani. Andũ matirĩ thitima, mĩciĩ mĩingĩ ya Nyandarua ndĩrĩ thitima, ndĩrĩ maĩ, tũtirĩ bara, tũtirĩ thibitarĩ iria cia itirĩ dawa, gũtirĩ cash crop, gũtirĩ weko foreign direct investment conference atĩ rũehe mbeca cia nanja ciũke ũteithie. Ona kũrĩ ũguo gavana Waithaka aroiga arĩ na mwĩhoko aikari a Nyandarua nĩ mekũmũhe kanya ga gũcoka wathani-inĩ nĩguo arĩkĩrĩrie mĩtaratara ĩrĩa arĩ nayo, ta wenji wa ndemu 3 nene iria cigũtigĩrĩra kaunti ĩyo nĩ yanyotoka maĩ handũ-inĩ ha maũndũ mangĩ maingĩ. Ndemu icio nĩ igũka kuo nĩgetha andũ a Nyandarua othe magĩe maĩ, na neighbors aitũ mone maĩ ta Naikuru na Laikipia na Samburu. Na tũngĩona ũguo Nyandarua ndĩgakorwo food deficit area rĩngĩ. No ang'ethanĩri ake maroiga ihinda nĩ ikinyu rĩa wathani wa gavana Waithaka kũhagũrwo nĩguo aikari a Nyandarua magĩe na wathani mwerũ ũngĩmarũmbũiya. Wa mbere nĩ kũ-involve mwananchi thĩinĩ wa kũ-manage projects iria igũkũigwo thĩinĩ wa county. Thutha gũthondeka systems njega thĩinĩ wa county, tondũ gũtirĩ gũthondeka structures njega thĩinĩ wa county, thĩinĩ wa wabici, nĩgetha mbeca ikiuma ũgakorwo iraturako, kwĩna monitoring na nĩra monitor na kũrĩa nĩrarũmĩrĩrwo na kũrĩa mbeca icio ciathiĩ. O rĩrĩ bũrũri ũrorete gĩthurano-inĩ kĩnene tũrorete, aikari a kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua ĩrĩa yũĩkaine na ũrĩmi wa waru na iria maroiga thirikari ya kaunti no mũhaka ĩthingate mĩtaratara ĩrĩa ĩkũmaguna kĩwonjoria o hamwe na ũrĩmi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ Nyandarua, njĩtagwo Isaac Mwangi.